arume no agirwo ni kumenya ati akone guteithia mwana wa mutumia mutaikania nake ti maundu mothe wagirwo ni gwika ti maundu mothe wagirwo gata ni gwika maundu maria ki muno ona ngithi kwa Students Act maroragwo ni food and education. Wanyita irio na githomo koguo mutumia uri ari ndagiriru ningi ni gukunyita kara aguite na ni rari ha thukuru na ni ratuma kindu kinini gya kana weka shopping no ndugetikire guikio mathabu-ini makuri ha nyumba gwika maundu mangi angikorwo ni rari ha thukuru na ni ragura irio mundu wina uru na mwana waku ri na wina githirani ri ndambagia he mwana ambagia hariwe kwa bihe mutumia taru ku blend families ni risk oya na kwa maundu mamwe ni kubiharirie ni makahanika ukiendaga no takwe utakwenda uhoro wa kuigua ata mwana ungi arafifwo ukirora we wokire nake it is unavoidable in blended families. Ciana cigu ni kuheo discipline the same way no ru challenge ukagira haha wahanda ukorwo mwana uria disciplined muno ri ni ore beciareire uria muremire ni we wa guka na no nginya discipline tondu urenda agire ira mwana ucio uhoro cararo umwire atiriri ni ukudahikire nawe we nduri mwana wa baba wanyu uyu ndia ikuhitha ciana information iyo reke ndimwire no ikamenya mama wao no akamera na tata we mama thiku ici nio mena mucine ukira tata mama no akauga we ndura guku uri mwanyi thoguo no ungikorwo wina kana na kuunja ri uhikie mutumia ungi utari na kana ri athuri matikoragwo ni mendaga kuria ku mateithie mwana uria ni mutumia so the other way around should also be allowed onawe ugitekera mutumia ateithirio ciana angikorwo we nduhotete guteithia ciana icio urikie ndakonyita no angikorwo no hoti no wiki atia ungikorwo we no hoti ni ukuya murigo wothe urire ciana ciaku na ucokerere mutumia waku atiriri ndikwenda gukaigua ati kuri uteithio utuma guku nie ndire handu ndiremetwo mwiroreri wa Mr. Chairman TV ndakonyita ugeni o ringi nie njitagwo Kimemia wa Njuguna muthenya wa mothe ni njokete mwena wa Roysambu gacerera Pastor Steve na nigetha tukorwo tukirunga 2-3 ne ngwiraga Pastor Steve ni akoragwo MC na gakorwo ni akoragwo pastor ni akoragwo counselor akoragwo muini no ni actor ni kuria Central Cinema na maundu maingĩ muno na koguo ngenda kumunyite turikoragwo tukiandika namba ciake along this video na maundu makoo magiriire muno. Pastor Steve ni uhana atia kwa muno uri kuna thayo wa Ngai ni tagitikagĩra thayo uthenge thiini wakwa ona ti wega ukorwo muingi muno ona ni kugaira Ngai agira andu riu ona ndari gukuria gutwarwo mwe tondu ni wingihite muno thayo uria Ngai aheanaga ndwikire kana kiuga ati thayo uria Ngai aheanaga ukirite meciria ma mundu surpassing human understanding ukirite utauku wa mundu so nditikagira shetani athakire thayo wakwa na nikio ndina gikeno we wina wira ndina wira tondu ndirakiona wina thayo no murahunjia uhoro uyu mwega nduhunjitie pio tutigutigaga na no turariria andu maundu ma muturire ma counseling tondu tingimera tu uhoro wa Musa na Paulo na tutinamera maundu maria magiru kumenya ma muturire wa thaici niguo ukimere kanitha no menya tariki no mundu no akorwo ya around umwire uria agikinya guku na maundu ta mau haha ugu bara ino ni Thika Road haha ugu ona njui ya magirikiria wega kuigua makari marahituka na ku ni Thika Road haha hetagwo Zebra Roysambu Zebra hau niho ungiumira ngari koguo ngenda kunyona ona wende kuhe surprise visit no guka kibao kinene muno kia white na blue haha uguo nja kiandikitwo Bible Evangelistic Ministry BEM ni ni hega hau yes riu mothe ndenda twariri uhoro ni muritu guo niguo tondu ni urahutia andu na njira nene na ni uhoro andu aingi matangienda kwariria especially athuri na maundu ta mau ni uhoro wigie baby mamas na baby daddies
ugakorwo ni for example tuge ni ndahikia mutumia na mwana niguo ona koguo hena muthuri ungi bado part ya family ino na taringi uhoro ucio he muthuri ugakora ni uhoro umwe murito muno riu ngori atiriri twambie haria number 1 from the first ni jagirwo kuhikia mutumia uyu wagia mwana kau ni koria kega muno tondu ni gaguteithia andu aingi haha kwanja ni woria kiria kega muno Mr. Kimemi ati muiritu ni agia mwana nawe tutirari hora mutumia wene ndungikiruta mutumia wene kwene ukio muhikie ona ngituka ni agia mwana waku of which tutingitarana guthii uguo ndwagi no koma na mutumia wene ni kwenda kukihanika uguo riu ucio outrightly no muhikia ucio ni kurikia nake uyu muiritu ri kiria kimataga nigetha kana ni ukumuhikia ri ni kana ni mwendanite ikimemia ndi kana ni uri wamenya andu ni magiaga mwana hamwe no matiendanite ni possible ni igua kindu gitagwo riri one night stand ni tamu ihuthagirwo thiini wa society ni mwonana na mundu jui ni mwakrashanira ni mwathie keheri-ini ni mwakonyorana kana ni kaumira no ukaigua ngoro-ini yaku ri mutiendani in fact twarume aigua gati ndarenda muhiki uyu ni kuri nginya hikia gia gaihuria mundu no ndagenda muhiki no ti aigi arume ni waigi no riu ona kungituika uguo ri point of the ground ndukanahikie mundu ni undu wa mwana ita main reason ni undu wa mwana ita main ebu clarify ndukanahikie mundu ni undu wa mwana uria mugite nake ita main reason ya kumuhikia ita main reason ya kumuhikia gitumi ni reke memia mwana ndakoragwo ari part ya kihiko mwana akoragwo ari part ya family he or she is not a part of the marriage so marriage ri yanyu muri nyueri koguo mungikorwo mutiguanite na ngoro cianyu tirahoshana na itingitwarana mutingihikania ona iko hena mwana riu ni gwiciria uhoro wa support ya mwana family no iko family ona ko ndaikania hamwe mwana ucio bado no waku ni umite mithirumu-ini yaku ni banyita muthuri angirwo etie family yake ri tigagitigira ri kana go yana ciaranja kagu nuko hau no marriage uhikagia mundu kuringana na watho wa kibibilia kana wa Kristiano na ona ikondo kiri mukristiano we hau na ni uhikiria tumia ri kana tatu ri yana makihikania kuhitukira culture na kiri oho na hau ri ndugakorwo wahikia mundu tondu wa mwana ita main reason tondu aikondo mwendete na kenda kwendete kana wenda kwendete maundu macio kihiko kiu gitingituka ya kuruga. That's very important by the way. Gwiciria kiria kiu ndacokia tondu gukora tuge for example urakora ni twagia ndugu na muiritu agia mwana no ni ndibangite kumuhikia no to ni agia mwana in fact ege maratumira mwana ita trap ona muiritu uria taringi ni ona ndina mbia kana kindu ta kiu agatumira mwana ita trap nigetha tuingire in marriage so ndahikia riu ucio ni uko wi thina munene muno actually naho tuge atiriri we mundurume tondu ni wagia mwana na muhiki uria umenye muhiki niwe mutanahikania no mwana wina responsibility gwiciria iyo yagu ntwaharikiria gia keri kiria ndreciria koni ndreciria ungejuria pole ni gukioya wira waku kiuria kia riri mwana uyu aciarwo ri kana mwana uyu woka ri mundurume uyu tondana kuhikia ri ni agirirwo ni gusupport mwana uyu na agirirwo ni kumusupport nginya ha kindu kiuria kiega muno na njuge atiriri ni wagirirwo ni gusupport mwana waku koja kora twikire arume amount Kenya tena mitugo miuru muno ati arume amount Kenya niyo matiganagiria ciana iria meciarire magathie kurera ciana ciene mundu agatiga mwana aciarire agathie kurera mwana ataciarite tutikuwita uguruki tondu no ukorwo kwi maundu maumirire magituma makirituhia horo waku wa guteithia mwana uria wa mbere tondu na kuria atumia maregaga uteithie mwana waku na kuni kuima mundurume right ya guteithia mwana wake but at the same time ni kuri maimagwo right iyo ni undu matiri hadafu tondu oria wamuhe nafasi ya guteithia mwana noguo arehe notoriousness yake muturire waku kuguo atumia maigua matikwenda ku entertain na gukundoni mitugo yaku muturire wake so that anything to do with you so ona mwana ucio tiga guteithia tondu na mitugo miega we mundu tena hadafu
no oturi oro hau ri tuge atiriri ni wagirwo guteithia mwana uyu to ni mwana waku na ona ni kuri maundu makiwatho kana watho uria uprovided ri no wandikithie tari ungithitango ithire kwa Children Act uregete guteithia mwana waku ri kurogwo mishara yaku naki mbeca ciaku akokosa we mwandike mbeca ciaku fraction fulani ikaingira account ya mwana ya thukuru na njuge haha arume no wagirwo ni kumenya ati akone guteithia mwana wa mutumia mutarikania nake ti maundu mothe wagirwo ni gwika ti maundu mothe wagirwo ngata ni gwika maundu maria ki muno ona ngithi kwa Students Act maroragwo ni food and education wanyita irio na githomo koguo mutumia ori ari ndagiriro ningi ni gukunyita kara aguite na ni rari ha thukuru na ni ratuma kindu kinini gya kugura kana weka shopping kuri arume ukora ni areka shopping na kana ringi mutumia athie supermarket kana agura indo agatuma TV namba kana agamutumira mbeca cia kugura irio na akamake sure ni kwagya irio na ni kwagya na school fees no ndugetikire guikio mathabu-ini makuriha nyumba gwika maundu mangi angikorwo ni urari ha thukuru na ni uragura irio onake ni arihe nyumba agurire mwana nguo atware mwana out no ungienda gutwara mwana waku out ndware to ni waku na ni wewe ngene nda kubond nake no mutumia angihinga mirango yaku ya kuonana na mwana uria arume ingi ni maigua matikwenda uthie njira yake watho gutinda wakibuatirira magatigana na uhoro riu thina yatirire mutumia athia akiugaga ungimuona ona ndenda kuona mwana wake na niwe wahingire mirango yake ya mundu me uthi kuona mwana wake so gukona maundu maingi maragithie na mbere but wegeria uria ungihota uteithie mwana waku to your level best ilfa ni ukora mutumia ucio nake akiona ni ithe wa mwana kwi mwana tume baba wanyu kwaja ni mundu moru muno ni ngurihagira ni ngwikagira kila kindu koguo mwana uyu akora ena ruthuro rwa baba wao no baba wao ni endaga gwika atia kumuteithia mami wao akirega reke inde mweka undu kamwe ni undu wa kaundu kau agweta mutumia ungiakorwo muthuri mutinikarania nake na ni mwagite mwana nake ndukanatithio kinogia mata maku na rurimi rwaku kumwira ithe ni muru na nginya kumwira ithe aringirwo ni rori akigwa rungu rwa carpet akimerio ni thua agethie bio riria akuria baba wanyu eko ukamuhea ngano ta icio no kimera baba ari kihunguio ki maundu macio mothe ndukatithio kinoga ni energy yaku ura waste tondu mwana ucio rira gakinya miaka 18 na ngiona matira bakinye we ona warega kumwira ithe no ukamaka muno onete selfie Facebook yake na ithe that's true uliku na kuna marutanire hata nimeona several people wengine hata ni masereb ni horama nimeona wanda kwa muthuri ucio ri mwaitanirie ri kinyararo kiu ya kumunyarithia hari ciana ciake icio mwaciari nake wanda ugiciria ati we athiri agithina no kwage guthii uguo akorwo Ngai athira kimurathima mwana uyu wakagia getha ithe wakorwo nio maraguteithia so ndukanatinde ukira mwana ateithia ni muru ukimuhenagia ati anga aragirwo ni ngunguni agikua maundu macio mutigana namo akori hora baba wanyu ri baba itu athire ku no baba no mwira atiriri ningakwira miaka yaku yakinya aya miaka ni iriku riu we ni ukamenya tondu kuri ciana cimachuaga tene muno ukora mwana ona miaka 15 ungimuhe uhoro wa ithe ri ona ungiona miaka 12 ona ungiona miaka 9 ira depend na mwana information yo kumuhe ri ikurana na age yake ena miaka 7 5 6 ri hau ni homoragia cio icio mwira atiriri baba wanyu ningakuonia miaka yaku ya kinya akinya miaka 9 miaka 10 ri mwira akobe na baba wawe muoyo mwira baba wanyu eho na wona warikia thukuru ri ningagutwara baba wanyu ona kondo na mbango ucio ni wanyita no ndwakimhe promise uramenya we ndungihingia no ngerekano ndiraheana akinya miaka 15 nginya 18 ri reke mwana ucio gina freedom ya kumenya no baba wao no ngikorwo we ni uraigua ndurenda amenye turingi ni wahikire no kigena muthuri ungi ri na muthuri ucio ndari comfortable mwana wake kuonio ithe ucio ungi ri ira mwana ucio uhoro cararo umwire atiriri ni ukudahikire nawe we nduri mwana wa baba wanyu uyu
ndia ikuhitha ciana information iyo reke ndimwire no ikamenya mama wao no akamera na tata we koja mama thiku ici nio mena mucene ukira tata mama no akauga ende wa guku ore mwanyu thoguo no ria mwanyu thoguo no aya okwira ri ukengwire so mwire otene mwire atene we nduri wa guku guciarwo no baba wanyu na kwendete no ukurerete uyu ni baba wanyu ukurerete kuguo no wonanirie bata waku wa ukurera no ucio ngiri ni aguciarire na baba wanyu ndari comfortable we gukorwo wikatia okay ugithie gwetha baba kuguo ona ngikutuga ni ukumwetha ri ni ndikwenda handu ndeto ici ni kuingirio andu wewe menye yo gwika we cia konira ndo baba wanyu muca ni hakwa ndarikirie na ndukinjira ritwa etagwo atia mwire ndagwa Steve akuria ritwa mwire etagwo ng'ania no ako no andondori kwao mwire ndio kumuhitha icokio mwire information ndakuhe ri ndukagwete handu ni aguthukia riu guku nyingi tondu kuu ndakwira ni kuria ciarirwo no tondu muruti mwana aikarage na nyina ri riu we ni ukumenya kuria kumwe no ndukagwete handu itu ndwakirithe reke thaitha na kuu menda kuonana aguriruka mugunda ni sawa reke twererie muthuri uyu wahikia mutumia wina ciana ingi niho ngwenda atuke nima ito rathoma meciria maku ndio psychology ngwenda gukuria atiri riu we muthuri uyu nake wahikia mutumia wina mwana ni ukorwe comfortable au ageka niho turi athuri aingi aria metikagira kuhikia mundu wina mwana ri ona ni mari ciana ingi naku majority of them not other whatever the case mwana ni ari right ya kuonio ithe kana kumenya ithe mundu wothe ni akoragwo na that urge ya kwenda kumenya no wajiarire oguo tu ona akorwo ndo ringi ni akorwo amatiganirie ndamateithirie ringi mwana hata kuigua ni ndenda kumenya no menye tu ndimuone yo olo uthire ngoro-ini ya so kiria wagio ni gwika ni wagio ni ukoe mundu sober na mundu open to reality ndugakorwo wina thina munene muno ningi ciana ici urarera itari ciaku cigetha baba wao matigakwira ni maramwetha ona mutumia waku ndagakwira ati mwana waku ni aretha ithe no gukio undu umenye kungigakinya ni wamenya ati ni aretha ithe ndukarehe bara tondu ni wagio nuko ki expect niko kahanika uguo na ndukanatindukirie ciira nyingi ni werire mwana uyu ni tinithe ni wekirie ata ni wekirie atia ona korwo nyina ndamwirire no angikamenya tondu ithu ni tuwi that's true ithu mani ko ni tuwi tukuhoya ndohoro tuwi wajiku gitu akihika ari na ici igere na nginya na maitheri tutithigitwo muno tondu na njugu no wacera guku ni mahali na passport so ndukamake muno kuigwa mwana ni areka atia netha ithe ni kuri athuri marumaga ciana magacikas ni undu ni acaria ni thi gucaria ithe tiga wika uguo tondu it is quite unavoidable they will do that no rure reke twaririe muthuri uyu tumurie atiriri tumwire atiriri ni wagirwo ni kureka ithe wa mwana uria ateithie mwana uyu mutumia gwaku ni wagireire wetereire aja gweterera renda njigu wow hau ni haritu no rure guthia atiriri mutumia ukihikira muthuri uyu urahikira wina ciana cia mundu ngiri kindu kia mbere utanaingira nyumba yake na mukianjia kuhana ri mwire ni uri ciana warike kumenya ni uri ciana muonie ciana nicio riku nicio ici ucoke muhe details iria ciagiriire tiria citagiriire iria ciagiriire cia haria ithe wa ciana ici ri akinyanitie na gucirera kana guciteithia ni wanyita information iyo akorwo enayo ucoke we niwe ukuheana ungigiria mutumia uyu ithe ateithie ciana ici aiko ni araciteithagia ndiko ndaraciteithagia ndari hindo nduri hingo gituka ndarateithagia ciana kimemia riria ndahika ri niguo urenda guteithia ciana riu ucio agio ni kuingatwo no ngiko ni ateithia ciana ciake mfululizo ri no nginya murikanire kariko kega muno will he continue or not tondu riri nitwagu nuko twina kuiganania maundu wewe muthuri ungikorwo wina kana na kunja ri uhikie mutumia ri
uhikie ningoje hapo kwa ofisi ungikorwo wina kana na kuunja ri uhikie mutumia ungi utari na kana ri athuri matikoragwo ni mendaga kuria kumateithia mwana uria ni mutumia so the other way around should also be allowed onawe ugitekera mutumia ateithirio ciana angikorwo we nduhotete guteithia ciana icio urikie ndakonyita no angikorwo wina uhoti no wike atia ungikorwo wina uhoti ni ukuoya murigo wothe urere ciana ciaku na ucokerere mutumia waku atiriri ndikwenda gukaigua ati kuri uteithio utuma guku nie ndire handu ndiremetwo undu uria ungi mutumia uyu waku angikorwo niwe wagiru ni kuga ndarenda tuge wina thina wi muthuri nduri na mbeca cia kuigana ciana ciaku ni urona ndukuhota kurera wega no ria ni arateithagia ciana riu mutumia ri niwe wagiru ni kuga nie ndirenda ona korwo nduri na mbeca cia kuigana ri urendire handu aguteithia ki ni tu ndahika rimwe ria kuigana no ria ni ndikwenda handu turi na undu nake ona hanini riu hindi no muthondeke watho ucio na wikirwo uguo na kiria mwarikanira ri mufuate kio ni kuri na instances nini muno kimemia cia athuri marateithia ciana cia mutumia uhikite kundu kungi na athuri acio makwa batina thina but not many cases ni chache sana very few andu matirenda any link very few arume me oiru muno arume oiru utahana reke ngwire mundu gwitwo kimemia na ringi no ko mundu rume uria ri we ona ndari connection na mutumia uyu ona ndari handu ena hidden agenda ari very genuine arenda mia nitatuma usaidizi watoto wangu walelewe mkiwa pamoja na mume wako mia hata sitaigilia ndoa yenu hata kidogo genuine muno na athuri aingi magitikira ku reason mone hena genuinity kana uhoro ucio wakorwo ngoro yake ndina undu ri no metikire na akorwo ni aratuma uteithio ona no korwo uteithio ucio uratuma ugoka account ya family ndoka hari mutumia no muhinge channel ciothe cia haria mangiona na mutumia kana magituka makwaria we agatuma kinya ki watho no mugie na agreement even signed by a lawyer with a lawyer agatuma mbeca thini wa account fulani yake ya family tundu kuria thuri maiguaga ni ngwenda guteithia mwana wakwa even if I did not marry their mother whether the mother is married somewhere else or not no ige mugunda handu uge ni ngahe mwana wakwa that is true but not many men will accept that reke ngorie kiuria hena mutumia ena ciana ici definitely igiri na ni arateithagio ni muthuri wake niguo mundu uria wamuheire ciana ici igiri ciana irathomera cukuru njega ici nona ici international schools ni acoka ona kadenge haha na magia ciana ingi igiri no kade no ndi no hoti wa gutwara ciana ici ciayo igiri riri international school ndukuwa ni hauko hena discrepancy uria ciana iria ci mbere uyo papa wa wale ithomera international schools ici ingi nacio thigo kugwa kanju gucoka guthii atia ciana cia mutumia omwe ciana icio ira cithome uguo kuri ruo rungi witikagira ruo ukarwitikira tondu nduri na njira ingi no nginya ruo ugerere ciana ici cianjia gukinyia umuri cingierewa maundu ri itaririo ciire you are not of the same father with the other two lakini nyinyi ni mandugu nyinyi ni watoto wangu wote ninawapenda the same way lakini wale wanasomeshangwa na baba yao are we together wanasomeshangwa na baba ya na muthuri uyu ri mwitikanirie kwanaria nake uguo ciana ciru uhoro wa ma tondu the only problem iri ho ndiri hari muingi iri hari ciana ni ikoria kiuria why our brothers going to a better school than us that is tofauti iko wapi so muthuri uyu utari na mbeca cia kuigana ri ikaraithi mwarie na nikio nyiga kihiko gitoragio ni kwaraniria na ndu magino kwaraniria macararuko mwirane tondu ciana ici ni ikoria ciuria ri tugacira atia then mtu ke very frank andu matia ukuaga ciana titaelewaga watoto huelewa do you know a 7-year-old boy ataelewa hiyo maneno atashika vile unasema hao watoto tulizaa na baba mwingine mkiona wakisomea huko msikue na shida mtikakona thina tondu inywe baba wanyu ri kuri angihota kumuthomithiria ni guku no aya ni brothers cia nyu mutikana menane muri kindu kimwe inyuothe ni ndi muciari na baba wanyu mumuhe gitio uyu tondu uyu niwe baba wanyu kinyaria mathomera cukuru iri ari merwo uyu niwe baba wanyu na mwagunu kumuhe gitio hinde ciothe koguo ukiriti body mutumia ucio ena wira munene muno wa kurihe andu ciothe hamwe no ndukagirie ciana iria ithomithio ku irathomithirio tondu ciana ya kuria kiuria ciana neha
baba bitu wagirire tuthomithie kuria tuthomithie niki na niwe watuciarire so reke cithomere kuu na cio ici ndungitwara kuria tondu ina mbeca guthomithia no rera ngitikira guthomithia ciana cukuru ino ndagitheke guthomithia cingi andu maranirie muthuri waku na muranirie riu thina ungiukira mungira kuiguana kiugo kiu no kora ikirema ni hari toho gikurema ni hari toho ciana ici ni wamba wacigithukania gikurema mundu wa Ngai tondu kada no ngiihuria yuge nie ndikwenda ciana ciakwa ithomithio ni mundu ungi nane maundu ku mareho ku nake mutumia akaigua ca they have a right to be uthomithio ni baba wao ku anda makienda mathomere riu muthuri no hote kwaga kuelewa auge uguo no urenda muthi na mbere na ndugu nao na UX ndu mukoragwo naguo nake riu horo cino urituhe undu wa bata gwitirwo athuri na hunjia wanirio wiguano mugira wa no biore eta athuri itura aya mukuhota gwita athuri teri uguo matari mucene tondu arume thiku cindu ageire micene na ringi muhunjia mena ugireru wa maundu ringi mutarani kana ithe hau arerie maundu macio mutarwo uria mwagu no gwika ini haya the other issue ni issue ya riri ya upanishi ciana urakora riri haya ciana ni irahetia ciothe muthuri uyu wikire mutumia wena ciana apanishi ici itari ciake akiona mutumia aca ni uraingirira ciana iria ingi kana ni gucionera uracionera ta ringi ndari ku kana ni kuri ari angi meko mara Spanish the wrong way tariri kaundu kau riu kaundu kau ni ndikonete muno mundu gwitwo Kimemia ni wega muno cio uroria ciuria cihana cia muthuri wa miaka 82 iciuria ngima ciana cigu ni kuheo discipline the same way no riu challenge ukagira haha wahanda ukorwo mwana uria disciplined muno ri ni ore ciarire uria muremire ni we waguka na no nginya discipline tondu urenda agire tondu discipline ikoragwo ri tondu ni uthoire mwana understanding ya mbere maunu kona mwina thing of blended family hamwe blend ciana wewe kana ciaku na iciakwa torere hamwe kana wewe kana ciaku ni diuma wewe bado ni blended to mugucoka mugeigire ucianyu muri nywere so mobe mu understand number 1 purpose ya discipline okay root cause ya discipline ni love ndirako discipline ndo negwendete na ya purpose into rere I want you to be better so mungiko mukia argue uguo ri nduri ko akora kibane cimo no uigwe uru no mundu wina uru na mwana waku ri na wina githirani ri ndabagia he mwana abagia hariwe ko be he mutumia so nduriko ndruwete ma conclusion ati ni athuire mwana ati ni athuire mwana na we ndurirona any element ya kiria ya hostility against you ndari undu ona neti ati we ena thina nawe ona gutuika ni ukora riu aria nao mena thina nawe ri nio mokaga riu kupanishi ciana akienda gukuiguithia uru we araruta mathiri na ciana iria ateciarire tondu ti ciake no kiuria yaku ndikwenda gukiurira tondu ukuritie nduwe nduri no ndu winaguo we innocent ukura panishi mwana we innocent no ni arehire thina how you Kimemia it is quite unavoidable ugika undu wothe ugiaka nyumba yothe no nginya utare garama ya nyumba uraka na wike mathabu ma hathara iria cire probable kumira kana risk you must be a risk we are risk takers in this life na kule risk ungioya elita tuhe tariu ku blend families ni risk woya na kwi maundu mamwe ni kubiharirie ni makahanika ukiendaga no takwe utakwenda uhoro wa kuigua ata mwana waku mwana ungi arafivwo ukirora we wokire nake it is unavoidable in blended families ona hindira mundu ta intentionally yaratesa mwana waku wako undu cino umira so no agundu kubiharirie kuhota ku handle such emotions no cigiko cina factors ingi kana symptoms ingi ta cia ringi ni aramuhura uru kana ringi ni ona fiu ni uthu wihore riu hau no wingirire na njira ya ugi ona no mwire ni agikorwo mwana uyu niwe thina kaba tutigane agikorwo mwana ugutura umutesaga ri na ni wina thina na inti mwana ri kaba tugienda tondu of course Kimemia ni horo wa ma it is true to say that children are not part of marriage they are part of the family but the marriage can destroy children. So if marriage is destructive to the children, choose what to break. Do you want to wala gote ciana ciaku kana gote mundu uyu tondu aiko mundu uyu ni atwikire ndagagaruka murathi kure kansura bukaria muga maundu mothe ndacenjia no mwana arahura no mwana aratesa no mwana ara molest emotionally niho ni umuhe condition tikumutiga kumutiga nikumwira kumwira nigetha wone ragwika akorwo thina ni mwana na mwana no nginya umuteseri siniheri tuachane tu bora unitese mtoto but in most cases ukoraga tiguteso mwana arateswo ni discipline ya kawaida ringi ni kaganire gukira twaku
na ni kawaida actually ndokoragwo na muciĩ kwĩ mũndũ mũhoreri kwĩ mũndũ wa kwaria so unakuta kwĩ mwana naturally aciarĩtwo ũguo nĩ mũndũ nĩ mwaganu gũkĩra aya nĩ wa ngũĩ coincidentally hadi ndagĩcogotha Isaka mũikia cia maniũrũ na gwa coincidentally nĩ ka mũtumia ũrĩa nĩwona nĩ ũrĩkũ kĩrũa gaka nĩko gakwenda ũkĩbugio but basically be ready for such things na ndokorwo ukimenya risk yo woire ina those factors ni hega na riu tukirorete kurikia riu na riu in your line of work ta riu muthuri ni agia mwana na muiritu na arenda kumuhikia is it necessary no nginya mwana ucio ikae na mutumia kana ikae na muthuri mwana uti muragika nake no safety ya mwana ongirora mawatho-ini ma Children Act kaingĩ nĩ mwana ari na nyina tondu ona research nĩ cionanagia atumia nĩ mahota gũ spend time nyingĩ na ciana mwana nĩ bataraga emotional attention na atumia nĩ mahotaga gũkorwo me available for their children arume nĩ makorwo me busy mũno no tutiuga atumia matikorwo me busy but priority cia arume mwana ndakoragwo priority number 1 ndakoragwo number 1 no mutumia ri priority yake kwa wiki na ni biological ni biological so nikiona ukiprosot mwana ikare na nyina tondu nyina ni akahota kuhe mwana close attention no kungerema biũ ri still no ikare na ithe na ithe ri no mwethere caregiver ringi no rerwo ni ikare na nyina maria na nyina kana ona ithe we mwenye iko wira wake ni ramuruhusu ri kuringana na age ya mwana kana kari below 3 years ri nikendagwo muno gũkorwo na nyina aiko nyina muoyo tondu wa attention yo ginya breastfeeding toilet training most men are not very good in that but it's not that they cannot but some things flow naturally no igiuga tiriri ona mundurume no ikana mwana wake ona ciana ona mutumia ni akuaga agatiga mwana ena wiki igiri na mwana karerwo ni ithe na ona ithe no athie wira ageka mibango yake mundurume angimenya ati hatiri mundu ungi urarwo iguru wakorora mwana riu ningi ahea mwana wake attention yo yothe so but as long as nyina handu ariri ni ukoraga kwina maundu maingi makiumira mwana waikana nyina ki maundu macio mothe so as a husband as a man don't fear wikana mwana waku na kumurera ana watho nduregete no wikana na mwana no iko nyine muoyo kaingi watho ni ucaragia kumenya niki kiratuma nyina ucio wi muoyo age wikana mwana especially mwana ucio aikorwo ari biro miaka-ini ya kurorwo muno miaka 3 tuge gucokana kana 5 gucokana 5 years okay I don't know watho ugaga miaka igana ti 18 ni eheririo ora mwana ni hari miaka iho ino ya the few ona ekondo koraga nona mutumia agia mwana atora kwa muthuri ekachethiaga uguo tondu nona guku gikoyo-ini akaingĩ koraga mwana kiagia mwana ni kuroraga riu kuria ni wagia family ingi mwana waku ni yoyo ria na hao wengine icio ni culture na kuri cita kwao kihana uguo but generally father and mother any of them can stay with the child but better kai kono kuhotekeke mwana munini wa miaka ino minini biũ tungiuga ithu tuge kumeta no gucoka na thi mwana ucio ni ikare na mamu aikoma muoyo ni ikare na mami wao let alone lu no kimwe let alone korwo muti hota guikania na mutumia ni mwale manu ri angingira thukuru ri ona baba ona ikare nake eti hega hau tukinye hau umuthi hau no tukinye umuthi alafu hindi wengi ri ndwakiri maundu maingi no nye twari horo wa ndugu cia kuraya long distance relationship ucio niguo tukareri hindi wengi na ni wega ukimahe namba ya thimu mere kuria mangi gukora na maundu maria wikaga muga commentaga channel ino ya mundu gwitwo Kimemia maundu maya maitu tureka nake muga comment tondu comment icio ni ndiciroraga nigetha igatuteithia kumenya niki murenda twariririe na ningi kana mwakeni on topic nira muigwa kuri handu twatiga gap waraigwa atia we nie ndirawika mutore wa riri wakuhana tari koigi na ndirerwo so no wekire comment haria uga ni mungi ongereire kaundu waka kana no mwaririe kaundu waka next time na mwa ukaginya channel ini yakwa ndina video nyingi muno ni uploadete ku ndegwa Steve GM na ona ungitua guciona no ne video yakwa nagwa muthenya cia maundu ma muturire na muno make hiko na parenting addictions personality stress and depression na maundu macio mothe so njitagwo Councilor Ndegwa Steve Pastor Steve
na MC Dego Steve na ona Facebook page yakwa ĩrĩa rĩu postaga kũhĩtũkĩra writing nĩ nyandĩkaga rĩu maũndũ ngandĩka rĩu thaa ici ndĩrakorwo ngĩaria ũhoro wa depression in marriage and love relationships thĩinĩ wa Facebook page yakwa Counselor Dego Steve nĩguo ndĩĩtaga ũngĩ follow page yakwa na group yakwa ya Facebook ĩtagwo kĩrĩa ĩtagwo Love and Marriage Academy Global kũu nĩ ngĩposta maũndũ ma gũkĩruta andũ maũndũ maingĩ megiĩ love na marriage. So namba yakwa nĩ 0717536027 ĩyo nĩ namba ĩrĩa ũngĩhũrĩra officially maũndũ maya mangĩtiga counseling. No we call it a counseling, there is only one number 0101804539. Aya nitwakena muno na twagũcokeria ngatho ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ na ndũkariganĩrwo kũ-like video ĩno toguo twerwo ona ũcomment hau thĩ uge ũngĩenda twarĩrĩrie next time nĩgetha maũndũ makorwo magĩrĩire. Nginya hĩndĩ ĩngĩ nĩ niĩ waku Kĩmemia wa Njũgũna kana Mr. Chairman.